Aikari a matura ma Githima na Kiaguyo wodi-inĩ ya Gathara gĩcigo bunge gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morotete atongoria ao thutha wa gũkorwo matiganĩirio kwa ihinda iraya na mithingi ya gũkorwo matakinyanĩirie tabarĩra ngũrani mũno makĩria iria meranĩire thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2017. Makiaria na metha itu ya mohoro ni macaite na njĩra nene gũkorwo na ihinda iritũ rĩrĩa mbura yaura mũbarabara imwe cithondeketwo manuthu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria maremwo nĩ kwendia magetha mao na njĩra ĩgwete makĩria. Nĩho makĩciga makinyĩte harĩa hathathaitĩ ha Binano kwambata ũguo hao hakohe na ndoro, ningĩ kwambata ũguo hakinya harĩa ha Benjamin gũcoka ũguo kinya ha Gĩkandi kana ha Itũbarainya ha Ndiang'ui nĩ tũkorwo twĩna ndoro nyingĩ mũno. Uguo no twende twĩkĩrĩrwo mahiga na nĩgetha ona tarĩu tũraumĩra ũguo tarĩu nona njohereire njũgũ haha ngĩikũrũka ũguo ngaikũrũka na raithi tarĩu mũhe mũthuri ũyũ hamba haha nĩ akuĩte mũtumia nĩ mwana athiĩ agĩkinyaga thĩ. Barabara ya kuma injinia yerekeire matura macio yakĩtwo nuthu kuona ĩkinyĩte itũra-inĩ rĩa Biganano, ũndũ ũrĩa ũrahotomia mĩhang'o ya ũkũĩ kuona mbura nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a mwena ũcio, kũrĩa barabara ya kuma Biganano gũthiĩ Pandĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ya kwa Mũgwero itũra-inĩ rĩa Kiaguyo nĩ ĩmwe ya ĩrĩa morotete. Memia nĩ atũthondekera barabara gaka gaitũ tondũ nĩko tumagĩria irio citũ waru na iria. Itũra-inĩ rĩa Githima barabara ya Mũgo nĩyo ĩratũma aikari mone na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ amu thutha wa kũneanwo kandarathi nĩ thirikari ya Gavana Francis Kimemia ĩrĩkĩtie gũthondekwo itĩ na nuthu. Barabara ĩno thĩinĩ wa kaunti ĩikaine ta Mũgo Road. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na thĩna mũnene mũno tondũ yaheirwo contract ĩgĩthondekwo nuthu kuma harĩa barabara inya magĩũka makĩmegayana gatagatĩ. Rĩu andũ ana ha rũgongo tũroria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ tũtathuranire harwara mũndũ kana hagĩe na thĩna tukuaga mũndũ tukatwara harĩa barabara inya. Mwaka ũyũ mweri-inĩ wa gatatũ thirikari ya Gavana Kimemia nĩ yahũthĩrire makĩria ma nuthu birioni gũkorwo ĩkĩgũra macini cia gũtura barabara. Muoroto arĩ nĩ gũtigĩrĩra barabara nĩ ciagacĩra, ũndũ ũrĩa aikari metereire kuona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩrio. Kuma arehe matinga mau na marori mau rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete ũgĩcenjia na twĩna thĩna mũingĩ mũno tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ke indo ici ciakĩgũragĩrwo tondũ twacionire ciahĩtũka ndonire ciĩna mbica cia Gavana no kaĩ niĩ ndirĩ ndona cikĩruta wĩra ũcio wa gũthondeka bara. Ona gũkĩrĩ oro ũguo uge wa aikari a matũra maya mekĩrĩte ũira atĩ atongoria nĩo mũhĩnga mũnene amu matithingataga ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya gĩthurano, kũrĩa rĩu maikĩtĩrĩte na kũrĩa atongoria makorwo makĩhũndũka matũra-inĩ nĩguo gũkorwo magĩthikĩria tabarĩra ngũrani na iria makorirwo makĩrĩra aikari na iria nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ manyoteire makĩria. Minister ona nĩ wa barabara wĩtagwo Mũgwanja tamu nĩ gũthire rathira rĩ hihi nĩ atĩ akauga ekĩire wodi yake nĩ atũririkane na amenye tũmatũra tũtũ tuothe kana nĩ maciamani ma matũra mekũhũthĩra tondũ matigakorwo marathiĩ kũria andũ matarĩ ya wodi ĩno ũhoro wa barabara cia wodi ĩno tondũ itũra rĩa Githima ona rĩa kũraheanagwo matangi ma andũ akũrũ itũra rĩtino gũtirĩ mũndũ wahirwo na itangi na kĩ ona he mũndũ werĩte Gavana witũ itũra rĩtagwo Mĩkingo tondũ nĩ gũthirwo kũreka atĩa rĩthiũrũkagwo. No mahĩtia mũno andũ arĩa matũconoraga nĩ atongoria aitũ arĩa tũthurĩte na wendo mũnene mũno nĩ tũkirĩrĩirie mũno nao onao nĩ matwĩkire kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩrwo tondũ megũthuranĩte matungatĩrwo na ciĩranĩro iria tũkwĩranĩirwo ituĩke cia kũhingio na ithuĩ tũtigatuĩke a gũkĩrĩmaga ithuĩ nĩ ithuĩ athi a ngombo iria tũthuraga no ithuĩ tũtungatagĩra ta ene cio. Haha ũguo gatũra gaka ka Kiaguyo na Githima no ithuĩ tũtarĩ thitima bara nĩ njũru mũno ithuĩ tũrona marima ona mũndũ mũrwaru akuĩtwo nĩ nduthi rĩ tuonaga atangĩkwĩra njĩra. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ njĩta Kamau wa Nyaguthii.